Mũmbunge wa Saboti Kaleba Misi augĩte nĩ agatemania ndereti bunge-inĩ ya bũrũri wona cikaro cia cokereria ĩgiĩ kũrũmbũiya ohwo arĩa marekererio mena ũgĩ wa maũndũ matiganĩte nĩguo makaheo wĩra hatarĩ na gũthutũkanio. Akĩaria hĩndĩ ya gũtuga ohwo na ũteithio wa indo cia thigũkũ njera-inĩ itiganĩte mwena wa taũni ya Kitale, Misi augĩte itanya rĩake rĩa gũtemania ndereti ĩno nĩ kũnyihia namba ya andũ arĩa matarĩ na wĩra na njĩra ya kũhotithia ohwo kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Nitataka tufanye serikali mtu akitoka kwa prison na ako na masomo ama amepitia technical training, whether it is carpentry, masonry, brick making, whatever it is, it must be the responsibility of the government kutoa yeye prison akimpeleka kwa kazi. Because we are not training them ndio waende nje kutamak. If you are training our youth in prison, we must get them out wakienda kufanya kazi. So ile bill mimi nashughulika ni watu wakitoka kwa prison wako na training, wa serikali inawapeleka kwa kazi direct.